Banana kaunti ya Kiambu tũrakorana na David Muhoro ũrĩa nĩ ndereba wa gũkuĩra arĩmi irio cia mahiũ gĩthĩi-inĩ gĩkĩ. Arĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩkĩra irio cia mahiũ rori-inĩ atwarĩre arĩmi akiuga korwo nĩ mĩaka mĩhĩtũku haha hangĩihũire mũhatĩkano wa marori magĩrĩte irio cia mahiũ matwarĩre arĩmi mĩena ĩtiganĩte, no rĩu ũkunderu wacio nĩ gĩcicio kĩa ũrĩa arĩmi manyihĩte matũũra-inĩ. Tũthiaga Nyĩrĩ, tũgakorwo tũgĩ supply kaũntĩ ya Kiambu, tũgathiĩ ũguo kaũntĩ ya Kajiado na kũndũ kũingĩ kũrĩa arĩmi makoretwo magĩtia irio. No rĩu kuma twanjia na ihinda rĩrĩ twambĩtie wega na irio igakorwo nĩ irathiĩ mũno, no ta rĩu ihinda rĩrĩ ũritũ ũyũ nĩ ũtũmĩte ta gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa arĩmi ũkorwo mũtirahota gũ connect nao, tondũ andũ aingĩ nĩ mehereire ũritũ ũrĩa wĩ wĩkuo, nĩ maiguĩte mena thĩna mũno wake, ũkaigua no marateta no marateta, although 70, gĩcunjĩ kĩa 70% nĩ meyũmĩrĩirie. Kuma haha tũracemania na Joseph Kĩnuthia ũrĩa ũkoretwo e mũrĩmi wa ng'ombe cia iria na ngũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka 20, na ona wona ng'ombe ciake ithakarĩte ũũ arauga nĩ kwĩrutĩra kũnene gũcihũnia na irio iria ciagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ mũrigo ũũ atĩ nĩ erĩga kwendia 10 ciacio nĩguo ahote gũcigũrĩra irio, na rĩu atigĩtwo na 20. Okorwo nĩ ta irio cia ng'ombe nĩ ihaikĩte, rĩu koguo cost yoka igũrũ ndũngĩhota kũ maintain ng'ombe iria ũngĩkorwo ũkĩenda we mwenyewe. Rĩu koguo nĩkĩo ndĩraoptire ta nĩ kũrengia icio 10 irarĩ hau. Igũrũ wa kiugũ kĩa ng'ombe nĩkuo ngũkũ ciarĩ, no ndaigana gwĩtiria thogora wa igũrũ wa ũrĩmi ũyũ, na rĩu kiugũ gĩtigĩtwo na indo iria ngũkũ ciahũthagĩra. Akiuga ena mwĩhoko mũthenya ũmwe nĩ agacicokia, no kwa ihinda rĩrĩ ambe atindĩkane na ng'ombe. Ciarĩ ngũkũ 900, no rĩu ta kĩũria kĩu wanjũria, nĩ ndathire gwĩkinyĩra handũ heho ngĩigua ndambĩrĩria ngahũmio nĩ ng'ombe, ngahũmio nĩ ngũkũ, so I opted just to dispose ngũkũ iria ciarĩ gũkũ, although I had a plan wona ndona mbeca no cirĩcoka. Kuma gwĩ Kĩnuthia tũracemania na James Mungai ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ, akiuga we tiga nĩ gũkombithio irio cia mahiũ nĩ arĩa mamwendagĩria akarĩha endia matumbĩ, onake rũgano rwake rũngĩrĩ o ta rwa Kĩnuthia, amu thoko ya matumbĩ ndĩrĩ yambatĩra, no thogora wa ũrĩmi ũkoretwo ũkĩambatĩra. Ũngĩtara ngũkũ ici ti nyingĩ, tondũ kiugũ kĩrĩa kĩna ngũkũ ta 700, gĩkĩ kĩna ngũkũ ta 100, no ngũkũ icio nĩ ũkuona nĩ ikũhũthĩra makĩria ya 50,000 o wiki. Tũkĩamba gũtigana na cia ngũkũ, tũrathiĩ kwa James Kĩariĩ ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ngũrwe.